Ndakunyita ũgeni o mũthenya ũngĩ nĩguo tũikorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ merĩ matatũ, na haha ngũgĩkorwo ngĩkũnengereria rũgano rwa kahĩĩ gagĩkoretwo kehokete ithe, na hau nĩho ngũgũtwarithia nĩguo nguonie ũrĩa wĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhoka Mwathani wa igũrũ. Kwarĩ mũthuri ũmwe wagĩkoretwo arĩ mũtwarithia wa ndege, na hĩndĩ ĩrĩa agĩkoragwo e thabarĩ-inĩ yake, mũthenya ũmwe nĩ atuire itua gũkorwo agĩceria bamĩrĩ yake. Na rĩrĩa mambĩrĩria thabarĩ nĩ makinyire handũ na magĩthiĩ magĩcera kũrĩa mathiaga bũrũri wa ũgeni, na marĩkia nĩ magĩkorirwo mũtumia akĩona kawĩra, na kumania na hau gũgĩtuĩka mwana wake wa kahĩĩ nĩ agũgĩkorwo agĩcokereria e wiki bũrũri wa Kenya. Na kumania na hau nĩguo mũthuri ũrĩa moire thabarĩ na agĩgĩkĩra kahĩĩ gake harĩa ndege-inĩ, na kahĩĩ gaka hĩndĩ kanengerirwo gĩtĩ nĩ kendete gũthoma mabuku, na nĩguo gagĩkorirwo gakĩoya ibuku rĩako na gakĩambĩrĩria gwĩthoma. Gagĩthoma me thabarĩ-inĩ ĩyo, no nĩ hagĩkinyire handũ gũkĩoneka ũgwati thĩinĩ wa ndege ĩyo. Andũ nĩ merirwo makorwo magĩthagathaga nĩ amu ndege no ĩgwe anytime, na koguo mũndũ eyohe mũcibi wega na akorwo akĩharĩrĩria he handũ hangĩkinya mũndũ erwo arũge na kĩndũ gĩgwĩtwo parachute. No hĩndĩ ĩrĩa ndege ĩyo yamagĩire igũrũ mũno, mũtwarithia ũyũ na nĩ ithe wa kahĩĩ gaka nĩ akinyire handũ akĩmera mũtikagerie kuma, no mwĩnyitie mĩcibi yanyu, nĩ amu nĩ ndĩramenya njĩra ĩrĩa tũngĩhũthĩra nĩguo tũtigĩrĩre atĩ nĩ twagwa kana nĩ twagũithia ndege ĩno ũrĩa yo ĩtangĩkorwo ĩkiumiza mũndũ. Na koguo ndege nĩ yakĩambĩrĩirie gũkorwo ĩkĩhonokio nĩ pilot ũyũ, na akĩmĩikũrũkia na harĩa arorete handũ hena kĩhinga, nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ndege ĩyo ndĩnarumia thĩ mũno ĩtanakinya thĩ. Kahĩĩ karĩa nako no ibuku rĩako rĩa novel gathomaga. Na kumania na hau nĩ gaikũrũkire ndege, na andũ makiuga mbu, makiugagĩrĩria, angĩ magĩtaga Mwathani, angĩ magĩtaga aciari ao, angĩ magĩta endwa ao. O ũrĩa mũndũ angĩthiĩ kuga Mwathani ndeithĩrĩria nĩguo ndigagĩkorwo ngĩingĩra hatĩka-inĩ ĩno. No kahĩĩ gaka gatiarĩ na ruo, no ibuku gathomaga. No rĩrĩa ndege yakinyire thĩ nĩ yatubire, na andũ acio rĩu makĩrwo mũndũ aume kahora kahora, nĩguo tũtigĩrĩre atĩ ndege ĩno ĩngĩtua kuma mwaki ndĩgũgĩkorwo ĩkĩhutia mũndũ ona ũrĩkũ. Kahĩĩ gaka mũtumia ũmwe nĩ akoririe nĩkĩ gĩagiria we ũkorwo wĩna guoya hĩndĩ ya ndege kũgũaga tondũ no ibuku ũgũthomaga. Nake akĩmwĩra niĩ nĩ ngũmenyaga baba nĩwe pilot wa ndege ĩno, na koguo gũtirĩ hĩndĩ baba angĩnyarira mwana wake. Ũguo nĩguo ngũgũtigĩra ngwĩre atĩ we wagĩrĩirwo kwĩhoka Mwathani, nĩ amu gũtirĩ hĩndĩ angĩkũnyarira tondũ we wĩ mwana wake. Njĩtagwo MCA Joshua Macharia, ndĩ mũnjĩra wa mbarĩ ya Mũturi, tũthiĩ na mbere tũkĩaranagĩria.